ucio na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire hihi rĩu ũkinyĩtie kũ ndereti ĩyo ĩgiĩ mĩrimũ kana mũrimũ wa meciria? Jeff ngwendaga kwamba kuga ũndũ ũmwe nyambe ndarĩrie ũhoro wa ĩtagwo mental health na gĩthũngũ. Na mental health tukauga atĩ nĩ wĩragwo nĩ ũgima wa meciria kana tũmĩarĩrĩrie tarĩ ũritũ ũrĩa mũndũ agĩaga wa meciria. Na ũritũ wa meciria andũ aingĩ mũndũ ndamenyaga enaguo, mũndũ ndamenyaga nĩ mũrwaru until rĩrĩa ũrĩanjia kuona maũndũ magĩkĩka nĩguo andũ mamenyaga kwenda thĩna. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ndagweta ũhoro ũcio hĩndĩ ya campaign na ngiuga nĩ tũkũbatara kũrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Jeff kũrĩ maũndũ ndarorete ngona 2020 twakorwo twauma thĩna-inĩ wa covid, tũgĩcoka covid ĩgĩũka gũthira. Nĩ ndaroraga ngona ningĩ twaingĩra ithurano-inĩ, twacoka rĩu twauma ithurano-inĩ twaingĩra ningĩ economy thĩ mũno ya bũrũri, twekora ningĩ ũritũ-inĩ wa kũgeria kuoya uchumi wa bũrũri. Ndĩrakwĩra Jeff maũndũ macio mothe maingĩra meciria-inĩ ma mũndũ na wagi wa mawĩra na wagi wa mbia ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũciaraga kĩndũ kĩu gĩtagwo ũritũ wa meciria. Na mahinda maingĩ andũ matimenyaga menaguo tondũ statistics iria cironania atĩ ũhoro wa ũritũ wa meciria ũkĩheanwo nĩ World Health Organization mwaka wa 2017. World Health Organization yarĩtĩte Kenya namba 5 harĩ mabũrũri thĩinĩ wa thĩ ma andũ arĩa mena thĩna mũingĩ mũno wa ũritũ wa meciria. Na ũritũ ũcio wa meciria nĩ ũkosaga maũndũ maingĩ mũno Jeff. Last week nĩ njũĩ nĩ waiguire tondũ gwagĩtangathagwo gũkũ kũrĩ anake 3 itũra rĩmwe Nyathũna meitire kwĩita different homes within 24 hours gũkĩũraga anake 3. O itũra rĩu mũirĩtu akĩũraga kana gake na agĩcoka we mwene akĩũra. Andũ acio gũtirĩ mũndũ warĩ na thĩna ũngĩ tiga kũritũhĩrwo nĩ meciria. Jeff gwacoka ũgatuĩka hakinya ũhoro wa kũũragana, kwĩyũraga, suicide, homicide na ebe gĩtũmĩtaga andũ maũndũ macio mothe. Kaunti ĩrĩa ĩtongoretie nĩ ya Kiambu. Andũ ũhoro wa kũũragana na kwĩyũraga Kiambu nĩ ĩtongoretie kũringana na DCI. Rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, tũgakĩũrania atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ othe rĩ marakua kĩ? Marakua amwe kwaga gũkorwo moĩ atĩ kana mena thĩna wa meciria. Andũ makaritũhĩrwo nĩ ngoro, nĩ wĩrĩga kuona mwanake o wa Kiambu wĩrĩga kũũraga aciari ake harĩa Karura. Na andũ acio ũkĩaria nao mũndũ ũcio sawa ndakoragwo mũgũrũki, mũkĩaria nake arakũhe maũndũ arũngĩrĩirie o ũrĩa andũ marũngagĩrĩria. No ũritũ ũrĩa enaguo wa meciria tũngĩaga rĩu gwĩtĩkĩra ithuothe tuge atĩrĩrĩ, tondũ andũ arĩa mekaga counselling nĩ moĩ ndũngĩthiĩ gwĩka mũndũ counselling atagĩte kĩndũ gĩtagwo awareness, ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ amenya ena thĩna, nĩ ndamenya ndĩna thĩna, nĩ ndĩrenda ũteithio. Koguo kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka na ta niĩ nĩkĩo ndĩbangĩte gwĩka nĩ ũndũ wa mbere kwamba gũkinyĩtĩra andũ awareness, ũmere atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thĩna ũyũ. Thĩna ũyũ Jeff warivĩtwo indi nayo tondũ nginya mũndũ depression ĩkĩneneha na mũritũhĩre meciria mũno eyũrage. Warĩ ũndũ worĩire andũ kana ona korwo worĩire andũ ona ũmũthĩ nginya gwĩ kanitha citathikaga mũndũ wa kwĩyũraga tondũ matiramenya atĩ mauga atĩrĩrĩ itakwĩyũraga areyũragire arathura gũkua nĩ agĩkue. No kaigua nginya matigũcugurika ona nĩ mekuga matingĩthi gũthika mũndũ wĩyũragĩte. No nĩ tũrenda kũmenyithia andũ atĩrĩrĩ, ũritũ ũcio wa meciria nĩ mũrimũ ta malaria, nĩ mũrimũ ta cancer, nĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ andũ mathiaga thibitarĩ magathondekwo. Unfortunately Jeff, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, andũ arĩa maroragĩra andũ ũhoro wa ũritũ wa meciria, mandagĩtarĩ macio betagwo psychiatrist, matikĩrĩte 500 thĩinĩ wa Kenya. Yet maradili na population ya over 50 million people. Kenya twĩ makĩria ma andũ million 50 no tũtikinyĩtie psychiatrist magĩrwo 500 kana ona andũ arĩa madiraga na ũhoro ũcio wa meciria. Ũmũthĩ ũyũ Jeff ũngĩgweterwo Kenya nĩ mũndũ atĩ mũndũ ũrabatara psychiatrist thaa ici andigwĩciria no ũgwete erĩ. Mũndũ wothe akĩũria ũhoro wa psychiatrist, mũndũ wothe aragia ũhoro wa Frank Njenga. Ndikana nĩ ũraigua nĩ kũrĩ angĩ na angĩ na angĩ. No nĩ tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ wekĩrĩrwo, ũtarĩ wakuo na ũritũ, ũtarĩ wonwo tarĩ ũndũ ũbatarainie. No nĩ ngwenda rũcinĩ ũgũthiĩ kũmenyithia mũthikĩrĩria atĩ andũ nĩ arwaru na andũ nĩ marabatara ũteithio.
Todo ado maraumire Jeff 2019 2020 rather. Yes. Ado kuri ado mari na biashara. Cia goro muno. Twaikara nyumba mwaka mugimari. Biashara yo ageretie kumiguhiriria ni aremire. Yeah. Ni ri mundurume. Na ando aria ingi statistics cironania a majority ya arwaru ni arume a between miaka 15 ginya 39 nina nio meyuraga. Atumia matiri huthira muno wa kwiyuraga tondu atumia ni mahiuhaga kwaria ringi mundu kauritu kauga gaikuruka. Arume ni undu wa kwaga kwaria na kwaga support aingi ao maenda pagikuyuraga. Koguo horo wa taru 2020 ni ndi turaufiru tha ici. Mundu wari na wira, mundu wari na biashara ni aguire. Agera ti kumihuhiriria ni regire biu. Aino kamuci ndari na school fees. Ciana hena twana kamwe ni ka CBC. Kaukangia kane karaingira ile toke junior secondary. JSS. Ule onge nake ri ni arekire 80. Kona kwao ndere buru. Aya nayo ministry National Examination Council iramwitire Kakamega High School. Niraigwa na roni ni ruramwita rwa biashara na ni aguire acoka akainuka akera mutumia atiriri uyu bururi uthukite muno tumia kamera ni ukumenya na togo ikaranie ni ukumenya ndakura ni ukumenya no thiri ndiragweterera yuke na bia mundurume ucio angiaga support ndagika yake ya kwigera ngero ni ndagika nyinyi muno one andu aingi macoti othe ni nderikia mathira ma manyume kuguo ni turafatara kindu kia mbere Jeff riu toguo murakorwo mugika mahinda maingi andu makirieterwo awareness merwo atiriri thina uyu wikuo nigetha angikorwo wikuo ri andu mateithio monio atiriri tuguteithania atia tondu ndugutura gutiri undu uturaga aria angi nao ni mundu urarugamite githurano giki turathuranire resources ciake ciothe araitirira ku Wanjiko aramwira niwe guku na andu makireire makiuga niwe huku ona ngania harakeri huku ndakikiona ringi andu marauga niwe tano fresh aigwo guo ri kanuthu kakare mwana kwa gathie gacamurithia bei kakanengera Jeff kakanengera Wanjiko kakanengera Paul Kanjo bas agagiuka riu maundu magathi magirite gugakinya mweri 7 uria wari wa githurano akiru riu guku ngania araire guku no ndakura erirwo ni andu tiri udungi gutiri udungi turauga no Jeff guku no mundu cio kana ina kaundu karamuthumbura angia mundu cio uteithio a supportwo na ihenya ni raithi muno mundu ucio akorwo akiritukira thina taru no njuge na ni maoni makwa ti maoni ma Royal Media na ti maoni ma Inoro taru andu aria maikarite na mheshimiwa witu ura wita Okioni ni marabatara muno kumurora nigetha mamurore mone kana he kaundu kariri kana ni maoni makwa kana he kaundu gatarathi wega tondu ratara ndungithiga mundu tha ici mieri 6 rokura ratara andu ni mathire na mbere so kwe mundu ni kura ratara itio irakinya gutarwo riu maundu macio wa maringithania riu ni no nyende gukiuga maoni makwa andu amathiururukirie ndamuthie na gathaburia mheshimiwa witu turia hotu ni kwaria na ne witu na na arumiriri warume arera ni tugutha gutheta na makauga thagera riu andu thacio mangiakuheo kindu gitagwo support riu no ucoke wigue maika kindu kingi after that. By the way mental health ni ukaga na denial ni ukaga na denial tondu agikorwo urari horo wa githurano twekire August last year na ni ndira move on ni mental iyo ni mental haya ni urabatara kuheo support tondu ringiri riu ndira taru andu ndiraigwa makiaria marauga atiriri ndekirire hinya wakwa wothe hari andu aya ngimahe indo ciakwa ciothe makirega guthura agatigana nacio akamaiga hau gicoka ngithie kiama okiria wathiete ngikihe support ngihe kiama support nginya ngiruta mbia ciakwa ndathia ngiuga kiama ona hau maikarite tutonde ndendirie kiama makinyima wira mundu ucio acio akauga atiriri no gutiri undu no kuri Ngai no ari njoya mundu ucio agakuonia number 1 ndara ara deal no rito ucio angiaga kwimenyerera uritu ucio ni gutuma ekina nikio wona mundu to ucio na acemania na ukuvara tondu na wandu wa Kenya ni anyururania nio marakugoithirie na mwacemania makwira mwesh ni kimweshi wa kinyururi riu ungia gutuika kiafu to ni onge worire mweshi wa nyukwa kuraka tondu witururire wanta maundu makwa henio ni muingi riu ungiaga kwimenyerera ona kwiyuraga ni raithi muno
ucoke ukorwo nduri na indo cia gucokia hari urarutite indo ciaku nigetha urikave ucoke ukorwo akoe muthuri kana we mutumia spouse waku ndari na support yarakwe kugera na ngero ni na ihenya muno riu nitugugithi tukirania atiriri mundu amenyaga atia mundu ena thina ucio wa mbere wauga ni kwira muingi kana awareness kura kiambu kwina murimu kana kwina murimu wa meciria nwari horo wigi kanitha na kanitha niyo utwiraga support system iria nene hiyo na kanitha ni ari gukoragwo na kadeski ga kwariria andu aria mena mathina ma meciria kanitha ni wagirirwo muno in fact ni njute ya kanitha thaisi kanitha ni wagirirwo gukorwo na andu marathie makeiturura but unfortunately Jeff na no juge ugo ndi mukristiano na ndi wa kanitha kanitha andu aria mekuo thaisi matire na thaicio cia support kanitha ni tuthisande tuthome tuhunjirio tuhothe tume tuthie no mundu wa guikara yona uria tuonaga tene ati mwena gathina muroranitie kwa mutungatiri riu mwathi kumenya mugo support atia riu ona mutungatiri ndakona tha icio riu ni umenye kuria guthie na nikio turenda go promote also Kenya andu mamenye uhoro wa counselors nigetha andu a Kenya mahote ku appreciate counseling tondu Kenya ndi appreciate counseling na counselors aingi thini wa Kenya ni maga mawira ma kuruta tondu andu itu matirenda kuma approach na matirenda kuriha andu a Kenya matiuwe counselor ni ndagitari wagirwo ni kurigwo aguthikiririe aguthikiririe tu tondu guguthikiriria ni ndawa uria gukwira we iturure ateithitio guthomithio uteithio ro gwithikiriria riu tu andu mekwandu kiu auga kia mbere twambe tu create awareness tubenyithia andu atiriri thina uyu wikuo na ni murimu ora tukiritagira andu awareness ya cancer tukirietire andu atiriri kwenda thina nigetha turania atiriri mundu wina mental issue ri andiragwo nake atia no menyaga atia mundu ucio mwenake ena thina wa meciria tugukorwo tugicokereria nigetha utwire mundu aramenyekana atia uyu ena thina wa meciria uyu ndarathie wega tugicokereria twina Anne wa Muratha woman rep kuria Kiambu County tukirora ciigie murimu wa meciria